Yaku ya muthenya wa umuthi nĩ ihinda rĩa kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Haha nĩho tũkoragwo tũkĩhungura matũũra matiganĩte, tũkanyitanĩra na andĩki aitũ magatũmenyithia ũrĩa matũũra mao maragĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ, na no ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya, yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ ya Gĩcimũ Joseph. Tũkorwo tũgĩtwarana wega mũthenya wa ũmũthĩ, tũmenye nĩ marĩkũ marahanĩka. Tũkwambĩrĩria na kũrĩa mwena wa Embu, na kũrĩa anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ arutwo a tene a mathukuru matiganĩte gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kwambatĩria gĩkĩro kĩa mathomo oro ũndũ ũmwe na gũtwarithia na mbere mathukuru marĩa mathomagĩra. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani a TSC kaunti-inĩ ya Embu Jamlek Muturi augĩte atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria arutwo gũkorwo na mĩtugo mĩrũngĩrĩru na kũmahotithia gwĩka wega kĩmathomo. So that we produce as many lions and lionesses from You start even with your D, you can start something as an artisan, you can do a certificate. And also supporting the teachers in the school, because normally it is usually the alumni will act as the whip to the parents. If there is none that is existing, and if there is one that is already existing. If I decide every school to have an alumni of not less than 20 people, tukiamua siku moja tumeenda hiyo Ithangawe Primary School, tuanguke hapo zote, tutajenga hata shule mpya. Hata tunatoa pesa, hata tunaweza toa 200 pekee na tujenge shule mpya. So this organization we are starting today is an organization that we are going to engage now and then, and we are going to ensure that tumeiwekelea mbolea na tuhakikishe shule zote, yako isiachwe nyuma. Wewe ukikosa kujipanga, yako itaachwa nyuma. Uhakikishe umepata watu na kwenye wako uwatoe, kama kuna watu ng'ambo, namba zao ziwekwe hapo, ndio tuweze kupata list ya watu ambao tunaweza kuwa tunaongea maneno ya shule yetu pamoja. Na tukifanya hivyo, najua we will improve our education in Manyatta constituency. It is obvious that the school I schooled in, Rugumu Primary School, sasa hivi ukienda utapata watoto kidogo sana, kwa sababu shule zetu tumeachilia. Sasa kila kona kuna academy mahali, kila kona kuna sijui what academy, kila Njuri Academy, sijui what academy. Watoto wanataka kuongea English wanaenda huko. We have a challenge that we need to work on. When Kibaki started the free education program in 2003, when he started that program, he was not chasing our kids from day primary schools. He was actually trying to bring more in those schools. When I visit a school like Kimani and find only 54 students, I know we have a challenge, because either hatuzaani ama watoto wako kwingine. Si ni kweli? Si ni kweli? So let's go back. Let's ensure that we take back that pride of education, kwa sababu that is the only thing that can help us in improvement of people's life as we move on. So we have to encourage those who are down there, we lift them up, we push them up. And as you are saying, you have so many boys and girls who have a lot of potential. But what they are lacking is someone tell them there is a way somewhere here. Performance in schools, I can say as a commission, we have gone, the board, we have gone to all the 47 counties, listening to stakeholders. And the message that we have got from the ground is simple and clear, that the performances of our public primary school is not very good. And when we are trying to analyze, because us wanting to find out what is the real issue, what is the real issue? One of them is the hardware. What Mheshimiwa has talked about, what my brother has talked about, the infrastructure. And here in Embu, we are very lucky. You go some areas of these countries, people learn under trees. Some areas, the environmental conditions are extremely harsh. Like now you go to these areas near Lake Victoria, where the floods come, the schools are flooded. Budalangi and the like. So you find they can't be learning, even if you have already the area is flooded. So infrastructure is a challenge. And I'm happy what the national government is doing to the CDF, giving every constituent money to improve the infrastructure. But if we all come together and ensure there is 100% transition to secondary schools, there is sustainability in schools, the future is bright. Pakiti ndio tuweze kusalvage watoto kama hawa wenye hawajaweza kupata opportunities ya scholarships ile inapatikana, because also scholarships are limited. But if you can be able to support one or two, I think that will be a plus to all of us. Haya, tũgĩcokereria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ atĩ kamĩtĩ ya mwanya ya Senate na ĩrĩa ĩrathuthuria ikuũ iria ciahanĩkire mũtitũ-inĩ wa Shakahola no marathiĩ na mbere na cikaro ciao thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩhanĩka mbunge-inĩ, na mwĩkũĩrwo mũnene Paul Mackenzie nĩ egũtanyĩtwo kũhũngwo mahũri. Na tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ thĩinĩ wa cikaro cia mbunge tuone ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Ũririkane nĩ ikuũ iria cia Shakahola na cira ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere, oro ũndũ ũmwe na ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere gwetha nĩkĩ kĩahanĩkire kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Shakahola, ikuũ icio cikĩnyitithanio na ndini njũru, oro ũndũ ũmwe na mĩrũgamo mĩũru ya ndini, kũrĩa andũ aingĩ arĩa makuire thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ wa Shakahola aingĩ ao manyitĩkanaga kana maregaga gũkorwo makĩrĩa makehinga nginyagia mũndũ agakua, na okorwo ndũrakua ũkoragwo kĩa hinya thĩinĩ wa ndeto ĩrĩa yahahũrire bũrũri mũgima. Nĩ cira ũragĩthiĩ na mbere, na kamĩtĩ ĩno ya mbunge ya Senate nĩ megũgĩkorwo makĩaranĩria na Paul Mackenzie gũkĩmũhũnga maũndũ matiganĩte. No mbere ya tũthiĩte thĩinĩ wa rũgano rũu, reke twambe tũmũrĩke riboti ĩngĩ, kũrĩa arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ makenereire ikinya rĩa thirikari rĩa kũheana ciringi bilioni 4 kũrĩ arĩmi othe a kahũa. Arĩmi au maugĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria gũkorwo magĩkinyanĩria ciĩranĩro cia thirikari gĩa ciringi 150 o harĩ kiro ya kahũa. Mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti ya Kirinyaga nĩ Wainaina wa Kĩarie. Wainaina wa Kĩarie, tũmenyithie maingĩ megiĩ ũrĩmi ũyũ. Haya, na nĩ ma kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, gũkĩona thirikari nĩ ĩgĩthiĩte na mbere na gwĩtacũkia makinya marũmu gũgĩtigĩrĩra atĩ arĩmi a kahũa nĩ magĩkĩgunĩka. Ica ikuhĩ kĩrĩa kana ndundu ya minister arĩa tukiuga nĩ cabinet secretary nĩ makĩrĩga gũkĩhĩtũkia ciringi bilioni 4 ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩgĩkĩrwo sector-inĩ ya kahũa ĩkorwo ĩgĩkĩguna mũrĩmi. Ona akorwo hau kabere mũrĩmi agĩkoretwo agĩeteire bilioni 6, no kwa ihinda rĩrĩ bilioni 4 nĩcio ikĩrĩ. No tũkĩra tũkwĩranĩria na arĩmi a kahũa kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, hihi magĩtũtarĩrie maũndũ megũgĩkorwo magĩikara atĩa. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na Kinyua wa Kamau, hihi agĩgĩtũtarĩrie bilioni ici 4 iragĩgĩũkire nĩ igũkorwo ikĩmaguna, na rĩngĩ sector-inĩ ya kahũa maũndũ magĩikarĩte atĩa kwa ihinda rĩrĩ, ũgĩkĩririkane atĩ thirikari gũkĩgerera mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua agĩkoretwo ĩkĩhũrana na tũrĩa nĩme kana cartels arĩa marakĩingĩria ũrĩmi wa kahũa. Hihi mũrĩmi nĩ arona gũkĩrĩ na umithio rĩngĩ kũrĩa mbere, maũndũ nĩ megũkorwo magĩkĩagĩra? Ũgĩkĩririkane atĩ ona Kinyua wa Kamau no egũkorwo agĩtũtarĩria hihi kahũa kwa ihinda rĩrĩ gagĩikarĩte atĩa kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Thengiũ mũno Kinyua wa Kamau nĩ gũkĩaranĩria na ceceni ya Kameme TV, hihi ũgĩgĩtũtarĩria maũndũ magĩikarĩte atĩa harĩ ũrĩmi wa kahũa kwa ihinda rĩrĩ. Reke njuge marĩtwa nĩ Kinyua wa Kamau kuma gũkũ Kirinyaga Central, na niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa, na kũringana na ũrĩa kahũa kahuana nĩ bĩndĩ tũrebarĩria nĩ gaciaru biũ, twetereire rĩu o gũtua. In fact nĩ kambĩrĩri kwĩrua, tũtigarĩtie o gũtua tũtware thoko. Reke njuge tũna mwĩhoko mũnene mũno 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 o ũrĩa kwahoteka nĩ thirikari, na tũrauga heko congratulation kũ Rigathĩ Gachagua na our president Honorable William Ruto nĩ gũtwĩciria. Ĩno nĩ thirikari ĩratwĩciria, nĩ tondũ ona bilioni icio maratũrekereirie 4 nĩ igũkorwo igĩtũteithia mũno thĩinĩ wa sector ĩno ya kahũa, hasa hasa thĩinĩ wa Mount Kenya, nĩ tondũ nako kahũa gaka thĩinĩ wa Mount Kenya nĩko gakoragwo tũtegemeire na njĩra nene mũno kũthomithia ciana na gwĩka maũndũ megiĩ maendeleo. Tũgakiuga thirikari ĩkinyĩre o hau, ona gũtuĩka bilioni ici 4 nĩ tũracokia ngatho, no ndigaru nĩ ũndũ tũngĩenda ikinye bilioni 6, nĩguo atĩ kinya bataraica na kĩndũ kĩothe nĩ tũrakorwo nĩ tũrona indo icio ikĩthiĩ na mũtaratara. Koguo tũroria thirikari atĩrĩrĩ, bilioni ici ingĩ itigarĩte 2. Tafadhali onacio twikĩrĩrei nĩguo mũrĩmi wa kabũa ndagakorwo na mathĩna arĩa akoretwo namo. Hihi na tondũ hau kabere tũrakorwo tũkĩaragĩrĩria ũhoro wa minimum guarantee ya ciringi 150, haha nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyanĩria Kinyua wa Kamau? Kũringana na ũrĩa tũronire tũrĩigirwe ĩno nĩ ta advance ya ciringi 80, no ngauga nĩ njega nĩ tondũ kũringana na ũrĩa tũrathiĩ mbeca icio nĩ igũkinya 150 kũringana na ndariri ũrĩa tũrona, no ũguo nĩguo tũngĩvoya atĩ maximum ĩkorwo kana minimum ũrĩa tugĩte nĩ 150 kũringana na ũrĩmi ũyũ wa kabũa, nĩ tondũ ũrĩmi ũyũ wa kabũa reke njuge wĩ challenges nyingĩ mũno, na nĩkĩo tũrauga our deputy president nĩ athiĩ ona mbere na ũguo atũnyitĩire kinya mĩkora ĩno ĩgwĩtwo brokers ici iratũnyita, igatũnyita mũgwate tũgakorwo atĩ gũtirĩ kĩndũ tũrona. Koguo ngauga ithuĩ mũrĩmi wa kabũa hasa hasa tũna mwĩboko kũringana na ũguo thirikari ya kinya ikinya rĩu. Kũu harĩ mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgĩthiĩte na mbere na gũgĩkorwo ĩgĩtacũkia, nĩ tũiguĩte President William Ruto ũndũ ũmwe na Rigathĩ wa Gachagua makĩruta mũkana kũrĩ arĩa rĩngĩ marakorwo makĩingĩra sector ĩno na gũkorwo makĩrĩa mbeca cia mũrĩmi. Kũu harĩa maũndũ marorete, ũrĩmi wa kahũa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũkorwo ũgĩcoka harĩa twarĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi ahotaga gũthomithia ciana ciake, agaka nyũmba cia mahiga, akagũra ngari ategũthiĩ kuoya ngombo bengi-inĩ. Reke njuge na niĩ nĩ ngũimisa hasa hasa mũrĩmi wa kabũa wa Mount Kenya nĩ tũcoke mũgũnda, toguo mũrona onani nĩ njokete ndĩ kĩerereco kĩa andũ arĩa angĩ atĩ ũrĩmi wa kabũa thĩinĩ wa Mount Kenya kũringana na ũguo thirikari ĩtũkinyĩire ikinya mbere nĩ ũgũkorwo ũgĩtũteithia maũndũ megiĩ kũthomithia ciana kĩ maũndũ aya megiĩ maendeleo, na nĩkĩo ndĩrera andũ tiga kugaga atĩ kabũa gatĩna mbeca, amba ũthiĩ mũgũnda wona wagĩa kiro ĩ twaragĩrĩrie bau, no tũtigatuĩke andũ arĩa makugaga mbu na tũrauga ngarĩ na tũtirona ngarĩ. Koguo mũndũ nĩ acoke mũgũnda tũrute wĩra wĩgiĩ ũyũ wa kabũa kũu kũngĩ twaragĩrĩrie. Ĩni. Ũhoro wĩgiĩ bataraitha nĩ mũramĩona tũkĩrĩkĩrĩria? Bataraitha reke njuge bataraitha national government na county government nĩ mekĩrĩire kĩo makĩria makĩria atĩ ithuĩ rĩu ndagĩka ĩno tũtiraga bataraitha. Kwĩna andũ ma county marandĩkithia, kwĩna andũ ma national government marandĩkithia, koguo tũgakiuga atĩrĩrĩ thirikari ithuĩ no tũmĩcokeirie ngatho, nĩmenyerere mũno katero itikĩingĩrĩre sector ĩgiĩ bataraitha na sector ĩno ya kabũa, tũthiĩre o bau na mũrĩmi wa kabũa nĩ egũteithĩka. Aya, thengi mũno ciagĩtagwo Kinyua wa Kamau nĩ mũrĩmi kuma gũkũ mwena wa Kĩrũgũya, gũkũ nĩ gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kĩrĩnyaga Central, na nĩ agĩkorwo agĩtũtarĩria maũndũ marĩa magĩkĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩtacũkia gũgĩtigĩra atĩ mũrĩmi wa kahũa nĩ agĩkorwo agĩkĩgunĩka. No kĩrĩa maragĩkorwo magĩkiuga kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ gũkĩrĩ na mwĩhoko kuona ũrĩa maũndũ maragĩgĩthiĩ, mũrĩmi nĩ aragunĩka kuona atĩ ciringi birioni 4 nĩ cirĩkĩtie gũkorwo cigĩkĩrwo budget-inĩ gũkorwo ikĩguna mũrĩmi. Na rĩu harĩa twerekeire rĩngĩ mũrĩmi nĩ arakĩona harĩa tũigĩte minimum guarantee ya ciringi 150, tũgũkorwo tũgĩgĩkinyanĩria hau, gũkĩona atĩ thirikari nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩrutanĩra makĩria ũhoro wĩgiĩ bataraitha. Nĩtũkĩonete thirikari ya kaunti ũndũ ũmwe na thirikari nene magĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra gũgĩtigĩrĩra atĩ bataraitha nĩ yagĩkorwo ĩgĩkuhĩrĩria mũrĩmi, na to kũmũkuhĩrĩria tu, nĩ atĩ nginya mũrĩmi nĩ egũkorwo agĩkĩamũkĩra bataraitha ĩno. Kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũkũ nĩ mwena wa Kĩrũgũya, kĩngũcokerie mwaro mwena waku wa studio. Aya nĩ ngatho wainaina kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Kambuni ya ũthondeki wa thabuni wa Dettol manyitanĩire na thukuru wa mũthingi wa Kibra kaunti-inĩ ya Nairobi harĩ gũkinyanĩria mĩhang'o ya kũiga ũtheru wa moko na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kambuni ĩno nĩ ĩteithĩrĩirie arutwo na ceceni ngũrani cia gwĩthambĩra moko ĩrĩ ta njĩra ya kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Na tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wambui atũmenyithie ndeto ĩno makĩria. Wambui, twĩre nĩ marĩkũ marahanĩka mwena ũcio wa Kibra? Wambui, nĩwe ndĩrenda tũnyitanĩre nawe wĩ mwena wa Kibra, tũmenyithie nĩ marĩkũ marahanĩka ũhoro wĩgiĩ ũtheru na ciana icio na kambuni ya Dettol. Haya, tũrethana na Wambui nĩ mwandĩki witũ nĩgetha tũmenyithie. Thiĩ na mbere. Njĩra ya kũgacĩrithia ũtheru kaunti-inĩ ya Nairobi, thukuru arutwo thukuru wa Kibra nĩ magĩteithĩrĩirio na thabuni wa gwĩthamba moko nĩ kambuni ya Dettol ĩrĩa ĩkĩnyitanĩire na Na supermarket ya Naivas undu umwe na Shofco aria magiteithiriria gukinyiria riu mateithiririe arutwo matanyihiire 10,000 kaunti-ini ya Nairobi. Na kwa ihinda riri ngwenda kunyitanira na umwe wa aria magitemete itemi inene atutaririe maundu maria magikoretwo makinyaniirie. Karibu sana huku ni kwa Kameme TV, tueleze ni gani role yenu kama kwa usaidizi wa wanafunzi. Anza na jina yako. Jina langu ni Anna Maina. Mimi nafanya kazi kwa Naivas. So I think nitaongea kwa Kiingereza. Naomba niongee kwa Kiingereza because kwanza ningetaka kuambia what is global hand washing. So this is something that happens every year on the 15th of October. But since we want to sensitize the kids from a very young age, because of course we know this is where the community comes from the young kids. And of course with the continuity that the kids will be doing now, from now, this early age until probably in the future, then we'll create a community that is hygienic. And that is why us as Naivas and also Tofik, which is Dettol, has installed a few items here at Kibra today. So there's the water, the piped water that Dettol has been able to install in this school in Kibra, and we do this in every other school. Every year we have a school that we choose to do this with. So there's the stations, the hand washing stations that we've also installed in the same school, and this is something that we do every other year to just make sure that our kids are very hygienic from an a very early age, and then the consistency also reminds them. And then with the events like this that we've brought to Kibra today, this will be a reminder with the kids, for the kids, the painting, the green painting of the hand, of the Dettol hand washing, the stations there will be a reminder to them every day that they need to wash their hands, and then we'll also educate them on how to do it, on how to actually do it right. So I think, yeah, that's what we're here for today. Kengorwo ngiaraniria na ungi wa aria makinyitite itemi inene hari gugikinyaniria uheani wa thabuni uyu no karibu kwa Kameme TV kwa tuelezee role yako, role yenu kama kusaidia wanafunzi kwa shule, nani wanafunzi wangapi wameweza kusaidika? So naweza anza na jina langu. Mimi naitwa Lucas Njelera, nafanya na kampuni inaitwa Reckitt ambayo ndio owners wa brand Dettol. Eh? So sisi huwa tuna initiatives ambazo they are beyond commercial. Let me speak in English, sorry. So they're beyond commercial. We go above just the profiteering aspect of the business. We also want to ensure that corporate social responsibilities is upheld as a company. So we do such initiatives, as she said. Every year we visit certain schools where we start from the grassroots, the children, we sensitize them on, because they're the most afflicted in diseases like diarrhea, such things that affect them, and I mean, that cause a lot of deaths. Yeah? So we start with them and we sensitize them on the importance of hand washing. And we use our products as a gate to enable them to understand the importance of global, I mean, hand washing basically, and we commemorate it on such days as the Global Hand Washing Day. Yes. Kando na sabuni, nini ingine huwa Wapi mnatengeneza? Makofi ya one and only Normally Mr. we Onyango. have Thank you tuko na so much. Mortein. Sijasikia sifa yake. Mortein ambayo Sijasikia is very makofi prominent yake in na terms of nduru malaria, the yake. fight I know, I around know, I malaria. know. He's Kuna amazing. Harpic ambayo iko Ladies and na gentlemen, hygiene before ya we choo call the next na Harpic person bathroom as atupe well. speech. Yes. Nĩ ngatho na acio no amwe a arĩa magĩtemete itemi inene harĩ gũgĩkinyanĩria ũtheru thukuru-inĩ ũyũ, na ngũririkania mwĩroreri to thukuru ũyũ arutwo magĩkoretwo magĩgĩteithio nĩ thukuru nyingĩ, na makĩria ma thukuru ma arutwo 10,000 nĩo makĩgunĩkĩte na ũteithio ũyũ gũtarĩ marĩhi o mothe, magĩkĩũrio gũkĩiga ũtheru na njĩra ya gwĩthamba moko nĩguo gũkĩrigĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. Kwa ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩcokia mwaro kũrĩ Tupige we. makofi mpaka afike stage, ladies and gentlemen. Aya, nĩ ngatho wa Mbui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda ga kwamba gũikĩrio oro hanini, no ndũgagĩthiĩ kũraihu, nĩ ndĩracokereria tũthiĩ na mbere na ndurumeni matũũra-inĩ. Ũrerorera Kameme TV. Identify yourself. Oya oya, mzito eh? Hey, wewe hebu kam ni kuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka maslay queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff Ni kaa magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. Gĩkundi gĩa Save a Life nĩtũthiĩte na mbere gũteithia arwaru arĩa maremereirwo nĩ kũrĩha mbeca cia thibitarĩ. Tũteithĩtie makĩria ma andũ 5,000 na tũhotithĩtio nĩwe gũkorwo ũtũnyitĩrĩire na njĩra nene. Tũgakũria na gĩtĩo ndũkananoge na paybill itũ nĩwe ĩno. Ririkana mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio na mahanda maingĩ me magetha maingĩ. Mũrurumo wa kĩgoco nĩ cama wa karing'aring'a, ndarama ona ciĩgamba. Ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cia thaa 7 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesũ, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ harĩ mũthenya wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ. Tũcokererie riboti ĩrĩa ngũkũreheire hau kabere na kamĩtĩ ya mwanya ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ikuũ iria ciahanĩkire mũtitũ-inĩ wa Shakahola nĩ matanyĩtwo gũthiĩ na mbere na ciikaro ciao mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhanĩka mbunge-inĩ, na mwĩkũĩrwo mũnene Paul Mackenzie nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩhũngwo mahũri. Tũnyitanĩre na mũcemanio ũcio tũthikĩrĩrie marĩa marahanĩka. Tumetoa mwelekeo wa kamati hii ya kwamba leo asubuhi saa 4 Bwana Paul Mackenzie na Daktari Johansen wafikishwe mbele ya kamati watoe ushahidi wao kuhusu mauaji yaliyotokea Shakahola ambao watu zaidi ya 400 walifariki wa Kenya wenzetu, na hawa watu hawakufikishwa mbele yetu. Tumepata barua kutoka kwa mkuu wa magereza na pia tumepata barua kutoka kwa wakili wa Mackenzie wakielezea shida ya usafirishaji kwa upande wa mkuu wa magereza, wakielezea pia nafasi ama notice ambayo imetoka kuwa ni chache, wangependa muda mrefu zaidi, Lakini muda huo hatuna. Kwa hivyo hii kamati haitoweza kuchukua ushahidi ambao tulitamani tuupate kutoka kwa Bwana Mackenzie. Kwa upande wa Daktari Johansen, tunasema ya kwamba hatukupata maelezo yoyote wala barua yoyote kutoka kwake. Kwa hivyo tunasema ile hatua tuliyosema ya kwamba alipe 500,000 taslimu kama faini, hiyo lazima itekelezwe na itatekelezwa na yeye binafsi na sio wizara anayotoka huko. Na tunachukulia kuwa hajafanya vizuri kama mtumishi wa serikali. Mtumishi wa serikali angefuatizia sheria vile inatakikana, na hatukufurahishwa kama seneti kwamba hakufuatizia vile kamati iliulizia. Kwa hivyo sisi tutatengeneza mapendekezo yetu na ripoti yetu. Kwa sababu muda umeisha, tutaweka ripoti yetu Alhamisi, na bunge la seneti litaamua hatua kama kuna hatua zaidi ambazo zitachukuliwa baada ya sisi kuwakilisha ripoti yetu. Asanteni. Mheshimiwa, labda swali moja tu. Aya. Aya, tũgĩthiĩ na mbere. Kĩũngano kĩa atumia thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika na arĩa mekuruhanagia na biacara ya ũrĩmi, ũnyitanĩri na gĩkundi gĩa FAO nĩ magomanĩte mwena wa gĩcũa-inĩ na nĩgetha kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa mangĩgacĩrithia biacara ĩno, oro ũndũ ũmwe na kũnyitĩrĩra atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa wonjoria oro ũndũ ũmwe na ũrĩmi. Kĩũngano gĩkĩ no gĩtanyĩtwo ningĩ kũrora mĩtaratara ya kũhũrana na ũnyihu wa irio oro ũndũ ũmwe mũno makĩria thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Ndegwa, mwarono waku. Na ndegwa ndira ndiranyita mugambo waku kuma kũu mwena wa gĩcũa-inĩ. Tũgũkorwo tũgĩethana nawe ihinda rĩtarĩ kũnene nĩgetha tũkorwo tũkĩthondeka ũhoro wĩgiĩ thauti, na o tũgĩthiaga na mbere no wega ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte, wambĩrĩirie na Kameme TV Kenya kũu nĩ gwa Facebook, kana yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimu Joseph, Twitter at Kameme TV Kenya, at Gĩcimu Joseph, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Nĩtũgũkorwo tũgĩethana na ndegwa nĩgetha atũmenyithie ndeto ĩyo makĩria. Tũthiĩ na mbere na arĩmi nĩ mahinyĩrĩirio gũkorwo magĩkĩrĩra njĩra cia kũgetha maĩ na nĩguo mahote gũtwarithia na mbere ũrĩmi makĩhũthĩra maĩ maya. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ abithaa mũnene wa kambuni ya Davis and Shirtliff ũrĩa ũĩkaine ta Engineer Philip Holly hingo ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa irio, ũrĩa kũrĩa ningĩ augĩte gũkinyanĩria na rĩu namba nene ya arĩmi anini nĩ mahotete ningĩ gũtiganĩria ũrĩmi wa kwĩhoka mbura na handũ-inĩ hake gũkorwo makĩgetha maĩ nĩguo mathiĩ na mbere na ũrĩmi wao na makorwo na irio cia kũigana. Haya, mũrĩro wa Kameme TV, no tũthiĩte na mbere wega. Twambe tũikĩrie horo rĩngĩ, no tũgũthiĩ na mbere na riboti citũ, tũgĩthiaga na mbere na gwethana na andĩki itũ a mohoro matũmenyithie ũrĩa kaunti cirathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Andũ gathiĩ kũraihu, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra. Ũrerorera Kameme TV. Na kisha moja kwa moja, mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kule upande wa Japana. Wakati huo huo, oh, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji, ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi round ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya monyonyi. Kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Umako niki wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 4. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwĩre mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kĩnjũkĩre. Ndĩ na mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ. Ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. No ũraruma. Nĩ atĩa ũngĩka? Tumie kanua kau kagũtuire mata. Kaũkire kũnjirithia. Igua. Rĩu no wambia gwĩkũa. Na mũcere korwo wĩ naguo we. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ona bataire ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. We. Ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. Nĩ ũgwĩbanga? Ndũkwenda mataro makwa. Ũrenda ndakare we? Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Niĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we? Ruo akenda ngũteithie nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. Wĩ serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagĩcheza. No nĩ wageria. Hii wĩ mũru. Wĩrorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo na njogu citanyihĩire 34,000 iria cikaraga nyanjara citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrĩa thĩ nyũmũ gũkoragwo na njogu mĩthemba 2 ĩrĩa